Mwathani agocwo njĩtagwo Ben Gĩthae na tondũ ndirigĩte magongona ndĩrona rĩu ndĩ mũkũrũ tondũ ndĩrona mokĩtwo nĩ andũ othe anini ndĩrona ndĩ mũkũrũ ta mbomu. Dada Sarah nĩ mũrata wakwa mũno na ũrata-inĩ witũ nake hĩndĩ ĩmwe ngĩgĩa birthday akĩndehera wa Kairũ nake tũgĩtuĩka arata mũno na nĩkĩo kũu tuma na Karangũ twerana na Karangũ igongona rĩa wa Kairũ ndingĩenda gũtĩra ona ndĩrĩ o mũkũrũ o ũguo ndĩmetaga my son. Na rĩu rĩ ndĩrainĩra rwĩmbo rwerũ rũgamai na igũrũ inyuothe rũretwo gũcuhũra na igũrũ. Geithia mũndũ high five mwĩre ndũkanjuhũre igũrũ. DJ nĩ tũthiĩ na Dada Sarah nĩ manjĩndithĩtie tũthiĩ. DJ Ashley, the gospel CD. Wewe unaona igũrũ kwa Eu
Gospel CEO.
aini acio nĩ maine nĩ mambe moke haha, nĩ mambe moke haha othe aini othe mategwĩtĩtio mbia othe nĩ moke haha, aini othe nĩ moke harĩa me gũkũ arĩa mategwĩtĩtio mbeca. Na wona twarĩkia haha DJ ũrore inyere matanaina thaa ici nĩ megũcoka maine. Haya, ũkaiha inyuothe nĩgetha ũrore arĩa matainĩte. DJ nĩkĩo ndameta haha, twarĩkia haha ũthiĩ na mbere noguo ũgwĩkaga na tondũ Karangũ wa Mũraa nĩ ngũtĩĩte. Haya, nĩ mbeca kana nĩ mbahaca? Nĩ tondũ gũthiaga marĩ second imwe tu. Muriega njoera igoko yura ikorera miona cokia thutha ki high five. Nina nini nititoka kaire tugakenia atari maundu maingi. Nitukoretwo tukithakire kuinoro muno no ithu tutirakiririkana muthako. Mukwenda pesa kana bahasa? Pesa kana bahasa? Ado pesa nyoni mane. Ado pesa. Haya, onokorwo no second tukire tene ni wega ona ithuĩ tugakĩigua ni tukire event na twa sacrifice ona kurete to ni twendete Kairũ mamu Wakairũ Kafeni na dada Sara ukaiha na gitĩo ndaika ĩmwe. Andũ aya nĩ rita rĩa kerĩ kũmona live, ni hakwa kũmona live ndimonaga ndimenyaga kũrĩa marĩ, no harĩa marĩ ndeta dada Sara na Kafeni ndio kũrĩa thire mena wa Kafeni wao wa Kevin nikia ndira mwita wa Kafeni no ni athire nikenda wa Kafeni mari handu event-ini na riria Wakairũ anyonire niti ndona mwanake akenire to ria Wakairũ anyonire Kaveni ka Wakairũ na kage roni thiete kumugethia ndeciritie kunjira horo ageria munyakari anjiriria atiriri nima ungimenya uria cucu witu akwendete koguo akenaga nĩ ndwa gĩkeno gĩa cuwe na akiuga cucu wao akinyendete nĩ tondũ wa cucu ndũgĩũke wapi makofi ya cucu. Thank you muno, Ngai awĩke wega. Nake Kairũ tondũ ndakĩmũboraga social media na ngonena kĩheo rĩrĩa aranjĩtire event ĩno ndĩrauga ndikwagũka na ndirĩ na ihenya no harĩa ndĩna gatondra koguo nĩkĩo ndĩrauga ngĩheo gũtigagĩtuke mũno na ndeima nĩgetha njoke nguone. Nĩndĩrakĩmenya nĩ nguonete harĩa mbeca-inĩ no nginya tũringithie rwĩmbo rwa Kamini tondũ ahũragĩra mbica nyũmba makĩona na cucu wao Kamini. Cucu unaimbaga hadi Kamini asire Kamini kako ready ndio rwĩmbo rwa kwareta kwa Kamini. Social media no gwikira Kamini ginya money notice no asante na nĩ waheana indo nyingĩ biũ ũngĩgua ũgwĩte nĩ wacitũma o ngiri 20 kao mũrĩirwo hĩndĩ wega. Haya.